Mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ aũgae, tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ, ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ ĩno. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra maathani, ta ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga, mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira, kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu, na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova, nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru. Mahoi mambatĩte makoroirie thingu, magocaga Ithe witũ makoiga ameni. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku, moimbũrage maathani matarĩ na guoya. Ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ, ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Cianarahũka ikatirĩrĩra kũnjĩka ũru na igathugundĩra meciria moru. Ndagwĩtire we nisi nawe ũgĩũka, Jehova we nisi ũgĩtoria mbara. Nisi nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mĩrimũ na ndwari cianangora, ngekora gĩtanda-inĩ ngomete thibitarĩ, ngĩgwĩta Raba nawe ũkĩhonia. Raba nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Ng'aragu na nyota ciananeneha, ngirĩte njagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ngĩmenya we tirĩ we mũheani, tirĩ we. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Aiaĩ nĩ wega, nĩ wega Ngai wakwa, nĩ kũrĩa wananduta na kũrĩa wanakĩria bara wanarũa ndoiga nĩ wega. Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mũhĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. No mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ. Mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahehenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ĩngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina. Yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani. Akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Rwa bata ona rwa goro na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũgakĩambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ tondũ ti itherũ marĩa tũragerera tũrabatara guoko kwa Ngai, tũrabatara assistant ya Ngai, tũrabatara gũtongorio nĩ Ngai ũyũ witũ, tũrabatara o kũrũĩrĩrwo na njĩra nene na njĩra ya magegania nĩ Ngai ũyũ witũ. No arĩa mamwĩhokaga, arĩa mamwetagĩrĩra, arĩa mamũcũthagĩrĩria, we nĩ amekaga maũndũ mega. Handũ-inĩ ha cameraman witũ nĩwe Pro na producer witũ nĩwe Maureen na ageni arĩa twĩnao thĩinĩ wa studio tũgakĩgoca Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mwĩhokeku. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ thigari cia Jehova ĩrĩa ĩgũkinyagĩrĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 nginyagia thaa 3. Haha nĩho tũtũnganaga tũkaria iria itaragio na tũkaumbũrania iria itetĩkĩraga kumbũranio na tũkenjera iria itetĩkĩraga kwenjerwo kũndũ kũngĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arainire rwĩmbo rũrũ na arangenia na arandathima mũno. Arauga Jesu we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we. Rĩrĩa mbara ĩnene, nowe wa kũhonokia. Hitha mbaru-inĩ ciaku, niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũrũ wakwa nowe, ndikaingatwo harĩ we, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgitio wakwa, ũndorere thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku. Mwathani ndanyihĩirwo, njiyũria wega waku. Jesu ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Oye Jesu, therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Atĩ nĩ rwĩmbo rwa gũkũhe mwĩhoko rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Jesu we ũnyendete, we ũnyendete, nĩngũrĩra harĩ we. Maũndũ ma kũritũhĩra, mbara ciaritũha, kwagĩa na mogwati, ndũrĩre harĩ Ngai ũyũ witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. He has the solution ya kĩrĩa ũrabatara. He is the answer ya ciũria ũrĩ nacio kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ kaba kwĩyohithania, nĩ kaba kwĩiguithania, nĩ kaba kwĩgiritania na Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ harĩ we nĩho harĩ na ũtorania, harĩ we nĩho harĩ na kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩbatara na angĩrirĩria. Harĩ Ngai ũyũ nĩho harĩ na kĩrĩa gĩothe mũndũ angĩkorwo erirĩirie kuohithanio na kũnyitithanio nakĩo. Ũguo tua matua mega na matua marũmu ma kwĩhoka na ma gweterera na ma gũcũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ, nĩ tondũ nĩ Ngai mũtheru na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai wa magegania. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngagĩtĩa Ngai na ngambararia Ngai, nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ Ngai mũiguana. Ngwendaga tũhoe, no before then, nĩ njũĩ harĩ o kaũndũ pro rĩngĩ egũthondekwo hanini, na nĩ njũĩ Ngai nĩ mwagĩrĩru na Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai ndiũĩ kana nĩ kũndũ guothe kana no haha tũrona, na nĩ njũĩ Ngai witũ no mũtheru maũndũ-inĩ mothe, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũtheru na Ngai witũ nĩ wa magegania. Reke tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai twĩ nayo thĩiniĩ wa studio, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũrathima na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. No before Nimeube Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ angĩũka hihi ndĩgakorwo ho. Wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko. Kũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kũrĩa kũnyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citũ inyarirwo, nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ. Nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ Nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Thengio nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe kuma ngoro-inĩ citũ, mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ tũkenetio nĩwe Ngai. Nĩ ũtũhete hinya mwerũ Ngai, nĩ ũtũhete meciria mega, mũthamaki wa thamaki. Nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkanenehia rĩtwa rĩaku itheru, nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, mũthamaki mwega. Maũndũ no macenjie, mũthamaki mwega, no we ndũcenjagia. Ngai witũ, nĩ twakwambararia na twakũnenehia na twagũtũgĩria Ngai. Thengio Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa rĩrĩa ĩno ya thigari cia Jehova. Thengio Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa gũtũgomithania rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Thengio nĩ ũndũ wa arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa marĩ, Mwathani, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Mwathani, ndamambararia na kũrĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai, ngĩaria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩtuĩke gĩa gũkinyĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ wĩ Ngai. Thengio Mwathani Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũĩ nĩ ũkũmeka wega. Mwathani, o tũkĩigua kiugo gĩaku, Mwathani Ngai wa matu-inĩ, thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ, mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai. Cemania na mabataro mao Ngai mũtũra muoyo, nĩ tondũ wĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Mwathani, reke ũthamaki waku ũke mĩtũrĩre-inĩ yao. Jehova Ngai, ngoro-inĩ ici Mwathani cinamĩte, mũthamaki wa thamaki, ũtuĩke wa gũcinamũra. Jehova Ngai wa matu-inĩ, ingĩ ngoro ici nĩ ndwaru Mwathani, ingĩ nĩ ndihangie Ngai, ũthamaki waku wĩna ũhonio, ũthamaki waku wĩna thayũ, na nĩguo ndametĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tuĩke wa kũmahonia na kũmahe thayũ, nĩ tondũ wĩ Ngai. Angĩ mena mathĩna matiganĩte, Jehova Ngai wa matu-inĩ, ũkomeke wega Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twagũtĩa na twakũnenehia na twakwambararia. Thengio nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV Ngai, ndagĩtheria na thakame ya Jesu Kristo, ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Tuĩke wa kuonekana na gũthamaka Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Twerekereria na kũrĩ we Roho Mũtheru, ũtuĩke wa gũthamaka, ũtuĩke wa gũtwarĩria na njĩra ya magegania, ũtuĩke wa gũtũthondeka Ngai, ũtuĩke wa gũtuĩka maũndũ mega, nĩ tondũ wĩ Ngai. Amũkĩra ũgoci wothe, nĩ waku Mwathani. Tũteithie Mwathani, tũtigatuĩke tu wa gũthikĩrĩria kiugo, no tũteithie gwathĩkĩra kiugo gĩkĩ, mũthamaki mwega, na gwĩka ũrĩa kiugĩte. Jehova Ngai wa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩrotũgĩra Ngai. Nĩ twagũtĩa na twanyiha mũno magũrũ-inĩ maku Mwathani Ngai, tũkĩyaũra mĩrigo yothe Mwathani ĩrĩa yothe tũngĩkorwo tũtithikanĩtie. Jehova Ngai, tũkĩmĩyaũra Mwathani Ngai wa matu-inĩ, tũkĩmĩneana magũrũ-inĩ maku, mũthamaki mwega, ũtuĩke wa gũthamaka na kuonekana Ngai. Nĩ twagũtĩa na twakũnenehia na twakwambararia na twauga nĩ wagĩrĩire, Mwathani Ngai. We decrease, we increase, O Lord, in our lives, in this program, O Lord, in the name of Jesus Christ, that you may The take your mighty name place, of O God, Jesus. in the mighty name of Jesus. We give you praise and we give you glory. Nĩguo In Ngai. Jesus' mighty name we pray. Amen. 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 Thank you so much. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. We wĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, we wĩ thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo YouTube channel-inĩ ya Theophilus, we wĩ thĩinĩ wa Facebook o channel-inĩ o ĩyo ya Theophilus, tũkauga Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na amwĩke maũndũ mega, na atũre amũhithĩte wega-inĩ wake na ũtugi-inĩ wake, na atũre amũhithĩte harĩa mũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũrathima. Handũ-inĩ ha Theophilus TV, thigari cia Jehova, twakũnyita ũgeni na twagũkaribisha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩre gũtwarana na ithuĩ, na nĩ njũĩ Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi, tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ũmũthĩ ndirĩ woika, twĩna ndungata ya Ngai Pastor Caro. Stanley nĩ andekirie. Ndũgĩtũgeithie mũndũ wa Ngai. Nĩguo. Tũrakũrĩa worĩire Satani. Niĩ Na ndĩna ũmũthĩ tha- bado no haire maina rũtha mena Pastor Mukuha. Mena Pastor Mukuha. Na Rũbia. Ngai nĩ mwega tondũ nĩwe ũbangaga maũndũ mothe. Nĩguo. Na tabarĩra ya Saturday nĩ yathire wega. Na nĩ ndaiguire ndwarĩ wiki. Warĩ na ashirika aitũ a online na TV. Ndĩrĩ ũmwe wao. Na warĩ na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ me mothe na ndikĩrĩ na ũru. Nĩ honokete Jesu nĩ mwathani na mũrĩithi wa ngoro yakwa. Amen. Ngakena nĩ kwendwo nĩ Ngai. Na nĩ njũĩ mũthikĩrĩria witũ harĩa hothe arĩ, harĩa hothe aratwĩrorera, nĩ njũĩ na thayũ wa Ngai, na Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩkĩte wega. Koguo karibu sana tũigue kiugo kĩa Ngai, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo hamwe, mũkĩrathimwo na ithuĩ tũkoragwo tũkĩrathimwo, nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na mwĩhokeku. Niĩ njĩtagwo Pastor Caro, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church mwena ũrĩa wa Mtalia, kũrĩa Machakos County, Joska Mtalia. Na Ngai nĩ mwĩhokeku kũndũ kũrĩa nĩ tuonete Ngai, na nĩ ngũgeithia ashirika othe a Theophilus Church Mtalia. Ngai amarathime na amende na amatũrie gwake, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Karibu sana. Thank you so much. Ngai wa muoyo akũrathime. Amen. Na ningetwo Pastor Dan nĩ wa Theophilus itũra rĩa Naikuru, na ngagĩtĩa Ngai na kũmwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe. Pastor Dan atungataga na kĩgongona gĩa Theophilus itũra rĩu rĩa Naikuru City kana Nakuru Region, na ndĩ rungu rwa Bishop John Gĩthire na Reverend Rachel Wangari, na ngagĩtĩa Ngai na ndungataga ndĩ mũhonoku na ndĩ mũthuri wa ndĩ baba wa ciana igĩrĩ. Wenda kuga wĩ guka rĩu. Na ndĩ guka. Na ndĩ guka. Nĩ kĩrathimo. Ndĩ guka ĩtarĩ ya gwethererwo. Ĩtarĩ ya gwethererwo. Ngai Ndĩ guka ĩtarĩ ya nĩamũkĩre ũgoci gwethererwo. wothe. Nĩguo. Ndĩ guka wa kacũcũ getagwo Abi. Abi. Rĩu ũngĩnjĩta guka wa Abi rĩ, no ngwĩtĩka. Na ngagĩtĩa Ngai na ngamwambararia nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Kana no njĩte baba wa Layton, kana baba wa Blessing, Layton Kuria kana Blessing Wangari, no ngwĩtĩka. Na Blessing Wangari nĩ mũnene. Mũnene. Nĩ Kana mũnene. ũngĩnjĩta mũndũ wa Waithĩra rĩ, no rĩakwa no ngwĩtĩka na ngakĩgoca Ngai Nĩguo. nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Na ndageithia ashirika othe a Theophilus Church itũra rĩu rĩa Naikuru. Twĩna Naikuru na matũra marĩa mangĩ marigicĩirie Theophilus kũrĩa kũngĩ rĩ, nĩ ndamũgeithia inyuothe na ngoro yakwa nĩ mwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Tũrĩ hamwe na Pastor Margaret na tũgakĩgoca Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Pastor Caro, twĩ kũ? Twĩkũ tondũ nĩ twagĩũka na twakĩguũria Bibilia rĩ. Nĩguo. Ũrenda twambĩrĩrie kũ mũndũ wa Ngai? Ndĩrona twĩ ibuku-inĩ rĩa Amosi. Ehe. Amosi 5. Mũhari nĩ wa 4. Amosi 5 nĩnjũĩ tũkwandĩkĩrwo. Amosi 5. Mũhari nĩ wa nĩ wa 4 na 5. Ĩgĩtwĩra nĩ ũhoro wa macakaya na agĩtwĩra ũhoro wa mahera, wa kũhera na kũmathia Ngai. Na Ngai nĩ njũĩ no egũtuĩka wega. Nĩguo nĩguo. Rĩu ithe ti ũkĩrĩ na ya Gĩkũyũ? Aya, ũmũthĩ Ũmũthĩ niĩ ndirĩ na ya Gĩkũyũ. Ndĩ na ya Gĩthũngũ. No no ngĩthome na Gĩthũngũ. Na ngwĩciria mangĩrĩtũithĩra nĩ igua ũhoro ũcio. Mangĩtũithĩra nĩ igua ũhoro ũcio wa blessing nĩ mũnene. Nĩ aigua ndeto ĩyo. Niĩ niĩ. Thome na Gĩkũyũ. Ndĩ thĩiniĩ wa Amosi nĩ 5. Nĩ pũrũĩ atinda akĩnjĩra ndũgame ngariganĩrwo. 5 ndathoma kuma mũhari wa ke twambĩrĩrie 4 Pastor Ka. Wa 4. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, tondũ rĩ Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Nĩ gũcokera kerĩ. Nĩguo. Na nĩ njũĩ tũkwandĩkĩrwo nĩ our producer mũndũ etirwo DJ Kevis. Nĩ Amosi 5 kwambĩrĩria mũhari wa 4. Tondũ rĩ Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, nongoriai arĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Ũguo nĩ andũ mararĩrio. Nĩ andũ marakinyĩrio ndũmĩrĩri. Ndũmĩrĩri. Akaria na andũ a Isiraeli kana mbarĩ ya Isiraeli. Ya Isiraeli. O ta ũrĩa aranĩrie na niĩ nawe mũthikĩrĩria rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mbarĩ. Nĩ kuga ti mũndũ ũmwe. Harĩa hagwetwo mbarĩ ti mũndũ ũmwe. Ũguo nĩ andũ aingĩ marakorwo magĩkinyĩrio ndũmĩrĩri ĩno. Na ĩtiramakania kũngĩkorwo kũhana atĩa kana gũtariĩ atĩa. No ngagoca Ngai Pastor Karo tondũ nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo me maritũ harĩ andũ. Nĩ kũrĩ maũndũ matahotekekaga harĩ andũ. No harĩ Ngai ũyũ maũndũ macio nĩ mahotekekaga. Nĩ kũrĩ maũndũ makĩragia mũndũ hinya. No harĩ Ngai ũyũ Pastor Karo maũndũ macio matingĩrema Ngai. Nĩ kũrĩ kĩũndũ kĩonekaga ta kĩrĩ kĩrĩma maitho-inĩ ma mũndũ ũretwo mũndũ. Kaũndũ kau kana ũndũ ũcio ũkonekana wĩ kĩrĩma. Ndũngĩhota gũthenga. Ndũngĩhota kwehera. Ũkĩĩra no kiuga. No Ngai ũyũ harĩ we ũndũ ũcio no ũhotekeke gũthengi. Na weherio kabisa. No ũriganĩre. Ũguo tũrenda gũkũhe mwĩhoko rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ ũtuĩte matua ma kũrũmĩrĩra, ma kwĩyohithania, ma kwĩnyitithania na Ngai ũyũ witũ. Nĩwe ndũmĩrĩri ĩno ĩraria nawe. Tondũ rĩrĩ Jehova ekwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, nĩkĩ gĩatũma mere? Ũngĩcoka kuma harĩa mwari wa 3 Pastor Karo rĩ, nĩ amu rĩ, nĩ amu rĩ mwari wa 3 Mwathani Jehova ekuuga ũũ, itũũra rĩrĩa rĩoimagarire andũ 1,000 na andũ 100 magĩtigara. Na rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩgĩtigara o andũ 10 arĩa magagĩtigara rĩ a mbarĩ ya Isiraeli. Ũguo nĩ ta kuonia itũũra rĩrĩ nĩ rĩarĩ ngumo. Nĩ rĩoĩkaine na ũndũ wa mũthemba mũna. Ndiũ Bibilia gĩthũngũ ĩrauga atĩa mwari wa ithatũ, Pastor Karo? Ĩrauga atĩrĩrĩ, "This is what the sovereign Lord says: The city that marches out 1,000 strong for Israel will have only 100 left. The town that marches out 100 strong will have only 10 left." Atĩ itũra rĩrĩ rĩoĩkaine na kũruta njamba cia cina hinya, ũmũthĩ ũyũ he hĩndĩ ĩrĩa arutaga 1,000, ũmũthĩ ũyũ ũraruta 100. Acio angĩ mathire kũ? Acio angĩ nĩ kũmathire. Ũguo tũrarĩria ngoro ciũnũhĩ ciũnũhĩtwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũrĩa aratariĩ ira tiguo ahana ũmũthĩ. Tũrarĩria ngoro kĩrĩa ĩramenyerete kũrĩa, ũmũthĩ ũyũ ĩrakĩona na thĩ na thĩna. Mũtũrĩre aramenyerete gũikara, ũmũthĩ ũyũ arawĩikara na thĩna. Kũratuka akera Ngai nĩ thengio nĩ gwatuka. Atĩ arathiĩ ũguo ahũndũka na kĩndũ, agoka akera Ngai nĩ thengio. Tondũ gũtũra kwa mũndũ ũyũ rĩu gũtuĩkĩte nĩ bahati. It's like ũracera handũ hena ũgwati mũnene mũno, ũraumagara ũkĩmenyaga ndathiĩ, it's a matter of risking your life, no ngue anytime. Nĩ ta mũndũ ũraumagara akĩmenyaga kwĩ thũ iramwetha, iramũkinyĩra. Mũndũ ũcio waumagara akĩmenyaga ũguo rĩ, mũndũ ũcio wathiĩ agĩtaũkagwo ũguo rĩ, arathiĩ na agacoka na ũgitĩri wa Ngai. Atĩ itũra rĩrĩ, Pastor Karo, no rĩo rĩroĩkaine na kũruta njamba 1,000, ũmũthĩ ũyũ wona 100 nĩ kũihũria nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Atĩ itũra o rĩu no rĩo rĩroĩkaine na kũruta andũ 100, ũmũthĩ ũyũ 10 njamba guonekana nĩ ũguo. Nĩ ũgwati. Ithuĩ tiho bũrũri witũ ũrĩ. Nĩho. Ithuĩ tiho kanitha ũrĩ. Ũmũthĩ ũyũ nĩ gwetherera ũretherera kanitha wĩna ũtheru na ũthingu. Nĩguo. Karo. Nĩ gwetherera tũretherera andũ kanitha wĩna ũtheru na ũthingu, tondũ arĩa me No kanitha ciĩkuo cikuo nyingĩ, no out of kanitha icio nyingĩ rĩ, nĩ rĩa gũkora kanitha wĩna ũtheru na ũthingu, tondũ ti nyingĩ irarongoria ũthingu na ũtheru, aca. Na noguo nginya ũhoro-inĩ wa mũtũrĩre. Mbere ĩyo hihi nĩ ũrakoragwo thĩinĩ wa biacara na ũgathũkũma mbeca nyingĩ mũno, ũkona nĩ weka, no thaa ici ngĩka mũhari ũcio wa ithatũ, biacara ĩrarehaga, ũrona nĩ ĩrarehe 10,000, Mũthĩ ũyũ ndĩrare ĩrarehe 1,000. Mũndũ ũcio rĩ, egwĩka atĩa? Ngai ũrĩa ũrarĩ kuo hĩndĩ ya rĩrĩa arathũkũmaga 10,000 rĩ, nowe ũrĩa ũkuo ona ihinda rĩrĩa arona 1,000. Kana nĩ acenjetie? Ngai Ndacenjetie. Ndacenjetie. Ngai ndacenjetie. Maũndũ nĩmo mekĩte atĩa? Magarũrũkĩte. Maũndũ nĩmo magarũrũkĩte. Na ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, matigũthiĩ ũguo mahũthĩte, magũthiĩ ũguo mekĩte atĩa? Maritũhĩte. Maritũhĩte. No kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa mũhari wa inya ũrauga atĩrĩrĩ, mathiei Jehova nĩgetha mwĩke atĩa? Mũtũre. Mũtũre. Koguo andũ aya mara Tũtige gũ concentrate na our situation. Tiga gũ concentrate na situation ũrĩa ĩtariĩ, tondũ mũndũ ũyũ ũramathia Ngai wa muoyo, Ngai mũtũra muoyo, mũmbi wa igũrũ na thĩ na indo iria ciothe irĩ kuo, iria cionekanaga na iria itonekanaga, ũcio wamũmathia nĩ ũgũtũra na ũgũtũra thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩna moritũ, thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩna maũndũ ma waganu, maũndũ matagĩrĩire, kũrĩa tũrarerera ciana citũ na ciana cia ciana citũ. Ngai nĩ egũtũtũria muoyo. Ĩ gũtiramakania maũndũ mahana atĩa. No rĩrĩ, mũndũ ũyũ ũrenda ũramathia, twacoka handũ haha ha kanitha rĩ, tondũ ti ciothe iramathio na ũtheru no ũthingu no ũhoro wa mari, mũndũ ũyũ ekũmenya atĩa? Ekũmenya atĩa kũndũ kũu kũramathio na ũtheru na ũthingu? Tiga angĩkorwo kĩrĩa Ngai na ahoe Ngai mũno amuonie, amwelekeze. Amũguũrĩrie. Ĩĩ, amũguũrĩrie, amuonie harĩa nĩho hagĩrĩire, nĩgetha ndagathiĩ kũingĩra thĩinĩ wa mũtondo. Ĩĩ, kana maũndũ matagĩrĩire. Koguo Ngai arotũiguĩra tha. Na atũririkane. Ĩĩ, Ngai arotũiguĩra tha. Ĩĩ. Na atũteithie mũno makĩria, tondũ nĩ kiugo kĩna ũrikĩru na wariĩ mũnene mũno, atĩ nĩ ciugo Ngai we mwene ekwaria. Mwathani ekuga ũũ. Itũra rĩrĩa ũguo nĩ kũrĩ ũrĩa itũra rĩrĩ rĩroĩka, itũra rĩa Karanja nĩ kũrĩ na ngumo ĩrĩa rĩroĩkaine narĩo. Narĩo. Itũra rĩa Karo nĩ kũrĩ ngumo ĩrĩa rĩroĩkaine narĩo. Itũra rĩa Waithĩra, itũra rĩa Njora, itũra rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũrĩ ngumo ĩrĩa rĩroĩkaine narĩo. No igacoka with no time itũra rĩu rĩroĩkaine na ũguo rĩ, no andũ 100 magatigara, rĩtigarĩte o kamwĩhoko kanini. Kamwĩhoko kanini. Ndagweta ũhoro wa atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ, tene rĩ, ĩ mahinda meho mathiangu na hau thutha, rĩrĩa kwainagwo kanitha-inĩ hĩndĩ ya aciari aitũ, rĩrĩa kwainagwo makĩrĩkia kĩgoco ũguo, andũ acio nĩ mekũina nyĩmbo ta 5 kana 10, no harĩa cirĩthirĩra ũguo, andũ acio mekũrika ihoya-inĩ rĩa mathaa 2 3 magĩthiomaga. Ũmũthĩ ũyũ nĩ hinya mũno ũthiĩ ũgakora mahoya maraheo ndagĩka 5, kiugo kĩa Ngai mũhunjia arenda gũkĩaria mathaa 4, akaga kũ balance maũndũ macio mothe, na ndĩrauga nĩ mahĩtia, no akaremwo nĩ kũ balance maũndũ marĩkũ? Maũndũ mau. Macio mothe, kũrĩa roho wa Ngai aheagwo kanya ga kwaria, ũmũthĩ ũyũ ndaheagwo. Kũrĩa kwagĩaga na ihinda rĩ, mũndũ atirĩ na ihinda rĩa kwĩmathĩria kana gũthoma kiugo, ũmũthĩ ũyũ gũtirĩ. Nĩkĩ? Tondũ tene ĩyo nĩ twarĩ na andũ 100 maratũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũmũthĩ ũyũ na ite tũtiũĩ nĩ kũ mathiĩte, na ĩkorwo marĩ o kuo nĩ macenje. Ngai ũrĩa mahunjagia tiwe marahunjia ũmũthĩ ũyũ. Ngai ũrĩa wahunjagio nĩ andũ 999 nĩ magarũrũkĩte, tondũ aingĩ marahunjia ũtonga, matonge, muoroto wao. Aingĩ marahunjia ngumo, magĩe na ngumo. Aingĩ marahunjia nĩgetha mahetũke kao. Macindano. Macindano. Aingĩ maraina nĩgetha momenyekane nĩwe mũini ngũthi ta thĩinĩ wa taũni. Ũguo tũgĩtiga kũinĩra Ngai, tũinaga tũmenye, tũmenyeke. Tũgĩtiga kũgoca Ngai, tũgocaga nĩgetha tũmenyeke. Tũgĩtiga kũhoya Ngai na kwaria cia Ngai, tũkaria nĩgetha nda citũ ihũne. Ũguo na ngĩkwĩra mahĩtia karo, ndĩrakwĩra ngĩbacagĩrĩ, tondũ ndirenda wage kũruta kĩrĩa ũrutaga. Nĩ ũramenyerera. Nĩ ndĩrakũhaka maguta. Ti ta ũrĩa tene kwahanaga, atĩ mũhunjia nĩ ekũrũgama harĩa mbere wĩ prisa, agũkũme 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 agũkũme. Na Sunday no woka. Na Sunday ũgoka tene mũno. Mũno. Na tiga ũguo, erĩkia kũmwĩra ũkai aini mũine, na nĩwe wa mbere ũkĩũrũga. Ũmũthĩ ũyũ wĩ mũhunjia, rũgama ũkũme mũcirika atĩ nĩ wona hena kaũndũ gatarathiĩ wega, ũmũkanie. Egũthiĩ Ũcio kanitha. muorano hau. Muorano hau na agathiĩ kũngĩ na mũtungatĩri ũngĩ worĩrwo nĩkĩ wora, akĩmũtarĩria, akĩmwĩra atungatĩri nĩ marona ta tarĩ oki atire gũkũma, atire agĩkwĩra. Na mũndũ ũcio ndũramũkũma ũmũthũire, mũndũ ũcio nĩ ngoro ĩyo ũracaĩra One. ĩcoke njĩra-inĩ ya Ngai. Nĩ ngoro ĩyo ũrang'ang'ana gũcokia handũ harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ itũũra rĩrĩa rĩoĩkaine na ngũthi cia andũ marĩ ũhoro wa kwaria kiugo kĩa Ngai, ũmũthĩ ũyũ matitũũra. Matitũraga. He kiugo wauga, Pastor Daniel, atĩ kanitha ũrĩa wakoragwo atĩ mwarĩkia gwĩka atĩ mwarĩkia kũina, mũkaingĩra thĩinĩ wa kwaria na thĩ, mũkaingĩra thĩinĩ wa uwepo wa Bwana kana thĩinĩ wa roho wa Ngai. No ndĩrakwĩra thikũ ici rĩ, gũtironekana maũndũ ta mau. Aca. Niĩ kũrĩ ũndũ nyonete mũritũ mũno thĩinĩ wa ũtungata, gwĩka atĩ kũingĩra thĩinĩ wa mahoya kana kũhunjĩria andũ matarĩ na roho wa Ngai. Ndũrĩ wona ũndũ mũritũ To ũcio. Ta ũcio. Yani mũraingĩra thĩinĩ wa the presence of God, nĩ mũra no mũndũ aikarĩte ũguo. No Niĩ ndirĩ niĩ Just watching around. Ĩĩ, watching around, kũrora andũ gwĩka atĩa, no hĩndĩ ĩyo rĩ, kũrĩ na gĩkundi kĩcamĩte, no arĩa angĩ meroreirie ũguo. Aguo maratera ihinda rĩake. Ndũrĩ wona kĩndũ gĩkoragwo mũndũ akoragwo aritũhĩirwo. Niĩ ndiũĩ kana we nĩ ũritũhagĩrwo nĩ ũndũ ta Mũno, ũcio. Mũno. Ĩ, ũkarigwo atĩrĩ, no rĩu rĩ, ngwĩciria andũ nĩ mahonokire, no nĩ maregire ũhoro wa roho mũtheru, tondũ hatarĩ na ũhoro wa roho mũtheru, kũrĩ na maũndũ mategwĩkĩka, kũrĩ na maũndũ matekũhanĩka. Andũ marenda o gũikara hau kĩ stagnation-inĩ ĩyo, kana andũ nĩ maihũririo na roho mũtheru, no magĩka atĩa? Makĩquench roho mũtheru, makĩhoria roho mũtheru nĩ ũndũ wa mawaganu, nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe o toguo kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ ahotaga gwĩka maũndũ mau mothe, no nĩkĩ gĩatũmire ahore? Nĩkĩ gĩatũmire? Gĩacũngĩrĩirie. Ĩĩ, gĩacũngĩrĩirie kwaga gũtungatĩra Ngai ũrĩa atungatagĩra Ngai tene. Nĩ mĩthiĩre. Nĩ mĩthiĩre. Nĩ mĩario. Nĩ mĩario na Nĩ mwĩhumbĩre. Ehe. Maũndũ kĩrĩa magĩka atĩ makĩeheria kana makĩhoria roho mũtheru. Makĩmũkunĩka. Ĩĩ, makĩmũkunĩka. Na nĩho hau ũrauga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ nĩ ekwĩrwo mahĩtia make, no ndekwenda kũigua, ndekwenda kũrũngwo, ndekwenda kwĩrwo. Na mũndũ ũrenda gũthiĩ kũraihu nĩ mũndũ ũkwenda kũigua, nĩ mũndũ ũkwenda kwĩrwo, ĩĩ, handũ hana aca gwatineka atĩa. Hatina. Ĩĩ, thondeka handũ haha, na next time wathondeka ũkahota gwĩka atĩa? Ũkahota gũthiĩ na mbere, na ũkahota gũthiĩ na mbere na kũihũrĩrĩrwo na Ngai, gũthiĩ na mbere na gũkũhũthĩra ũrĩa arenda gũkũhũthĩra. Thĩna mũnene karorĩ nĩ especially kũrĩ ithuothe nĩ kũgimara twagimarire gũkena. Ti ũru, kũgimara nĩ kwega mũno, kwanja especially kĩroho. Nĩ kwega mũno, no nĩ nĩ kũrĩ na kũgimara kuo gwate ũkagimara makĩria ya roho wa Ngai. Nĩ wa Ngai. Ĩĩ, Ũcio nĩ ũgwati. Ĩĩ, na kengwĩre roho wa Ngai rĩ, roho wa Ngai nĩ ũmwe. Roho ũrĩa wagũcukĩire nĩguo wanjukĩire, na koguo angĩkorwo nĩguo wakũcukĩire na nĩguo wanjukĩire rĩ, koguo rĩ, we are in one spirit. Na kĩrĩa tũkĩingĩra o hanini hau ha ũhoro wa thiomi, no ũigue andũ makiuga atĩrĩrĩ, ng'ania arathiome ta ng'ania, ng'ania aratho, no we are in one spirit. In one spirit. One spirit. Koguo mũndũ akiuga nĩ kũrigwo, nĩ tondũ ndaramenya spirit nĩ ĩno. Na nĩkĩo rĩrĩ ka Pastor Dani, gwaku no ũkorwo ũkĩaria kiugo na nĩ mũtaria nĩkuo ndĩraria, nĩ ndĩrahutia kiugo kĩu. In fact, rĩmwe njikaraga thĩ after service kana Monday, ngathikĩrĩria bishop, ngathikĩrĩria Reverend Recho. Rĩrĩa ndamathikĩrĩria, aciari akwa kĩroho, ngaigua na nĩ ũrĩa ndĩrahunjagia mũtaria rĩ, nĩ cia connect. Nĩwanyita? Because we are in one spirit. Koguo rĩ, no igue ngĩaria na thiomi ĩmwe, nawe ũigue nawe nĩ waria na kĩ, because the spirit is one. Nĩ roho nĩ ũcio. Nĩ ũmwe. Nĩ ũmwe tu. Koguo Gũtirĩ hatirĩ kũngĩ. handũ accusation atĩ Gũtirĩ roho wa Theophilus na wa kũrĩa kũngĩ na wa kũrĩa kũngĩ. Aca. Roho wa Ngai nĩ ũyũ. Ĩ, nĩ ũmwe. Kũruta wĩra nĩguo ũrutaga Wĩra in different different ways. But the spirit is one. Eh, Eh. the spirit is one. Is one. Eh. Ĩ, Ngai atũteithie tũtaũkwo na tũmenye. Eh, tũtaũkwo na tũmenye. We stop fighting, we start preaching. Yes, we start preaching. Tondũ kĩrĩa gĩkuo nĩ atĩrĩrĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na nĩkĩo ũraigua itũũra rĩrĩ, Pastor Carl, nĩ rĩaumaga rĩa Isiraeli, mbarĩ ĩno ya Isiraeli nĩ kwaumaga andũ 1,000 magathiĩ marie kiugo kĩa Nga. No ũmũthĩ ũyũ nĩ manyihanyihĩte up to 100. Kũrĩa kũngĩ kwaumaga 100, ũmũthĩ ũyũ nĩ manyihanyihĩte up to 10. The reason being, andũ aya nĩ matigire gũ concentrate with their goal, arĩ kĩo arĩ guo kiugo kĩa Ngai, to preach it, kũhunjia kiugo kĩa Ngai gĩkinye thĩ ĩrĩ yothe. Ũmũthĩ ũyũ they concentrate so much na Karo arahunjirie atĩ makambĩrĩria handũ hawe ahoe Ngai amũhe revelation ya ahunjie kiugo. One. Arenda arũgame pulpit-inĩ, ahũre ũrĩa Karo arahunjia. Na tũrĩ o ũthamaki ũmwe. Ndũhunjia ũrĩa, tiga ũgũta ũcio nĩ ũgũta. Waigua mũhunjia akĩhunjia cia mũhunjia ũrĩa ũngĩ rĩ, kamwe ũcio nĩ mũhunjia kĩgũta. Tondũ angĩkorwo biũ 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 nĩ roho wa Ngai ũkwĩrire ũcio ũrĩa arahunjia ti wega rĩ, ndũtige kũhunjia ũcio. Angĩkorwo ndarahunjia wega, ndũhunjie kiugo kĩa Ngai kĩega. Arĩa mekũrĩa makĩnyotere moke, no tiga gwetha igweta na njĩra ya kũhũ. One. Tiga gwetha igweta kana kũingĩhia acirika Ii. ngĩkũhũraga nĩgetha moke gwakwa. Ii, we ũretha ũrethera ngumo na kũhũra, na ithuothe niĩ nawe tũrahunjia andũ a magakinya kũ? Matu-inĩ, bũrũri wa arĩa marĩ muoyo. Niĩ ndirĩ na igũrũ rĩakwa, onawe ndũrĩ na rĩaku. Ũguo reke muoroto wakwa concentrate naguo, ndige kũnda, ndige gũtorwo gatagatĩ-inĩ ka arĩa manyihanyihĩte gũtiga kũhunjia kiugo kĩa Nga. Kĩa Ngai. Ũmũthĩ ũyũ, Pastor Caro, ũrakora kĩrĩa andũ marang'ang'anĩra mũno nĩ twariganĩirwo ũhoro wa atĩrĩrĩ, Ngai augĩte niĩ nĩ niĩ nĩngatĩithia arĩa marĩndĩaga, na niĩ nĩ ndĩmatĩaga. Arĩa magatũma nyararwo, na niĩ nĩngamanyarari. Nĩguo nĩguo. Rĩngĩ tũtige kũingĩra kategori-inĩ ya arĩa manyararithĩtie Ngai. Ndona Karo nĩ anyararithia Ngai, nĩkĩ niĩ ng'ang'ane gũtĩithia Ngai harĩa ndĩ? Nĩgetha nake andĩi andĩithie. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ itũũra rĩrĩ rĩoimaga andũ matanyihĩire 1,000, no ũmũthĩ ũyũ, na nĩ ciugo cia Ngai, rĩrauma andũ 100. Mathire kũ? Nĩ Ngai ũcenjetie? Ndacenjia. Nĩ roho wa Ngai ũgarũrũkĩte? Nĩ niĩ nawe twĩkĩte atĩa? Tũcenjetie tũkariganĩrwo. Rekei tũcokerere Ngai ũyũ witũ. Rekei tũcokerere ũtungata ũrĩa wĩtanĩtio na ithuĩ. Rekei tũcokerere wĩra wa Ngai nĩgetha tũhunjie kiugo kĩa Ngai. Reke twagarare ithaa, tũcoke tũcokererie Pastor Carl. Ĩĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 nginya 18. Kenagai hĩndĩ ciothe, hoyagai mũtegũtigithĩria, cokagĩriai Ngai ngatho maũndũ-inĩ mothe, nĩ gũkorwo ũguo nĩguo Ngai endaga harĩ inyuĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Wĩtigarĩire wĩ kũu matu-inĩ. Na nĩkĩo tarĩki 1 mweri wa 7 tũrakũnyita ũgeni kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, kũrĩa tũgakorwo na mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kuma thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ tũgakorwo tũgĩcokia ngatho Ngai nĩ tondũ wĩ mũtugi, ndagũcokeria ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Gũthaithanĩra bũrũri, marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa maratwĩrorera Theophilus TV, andũ kuohorithio na kũruta magetha maitũ kũrĩ Jehova. Tũtongoretio nĩ Bishop John Gĩthirĩ na Reverend Rachel wa Kuria. Ririkana nĩ wa gatano ka mbere ka mweri wa mũgwanja mwena wa Ngomongo, kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Wĩ mũnyite ũgeni. Oro muthenya wa Jumamothi nyitanagĩra na niĩ Pastor Dan tabarĩra-inĩ ya thigari cia Jehova. Ũyũ ũraigua atĩ nake nĩ akinyĩte mũico rĩ, akoimĩrie nĩ acoke harĩa marĩkanĩra. Faith that has not been tested cannot be trusted. Na kĩa Ngai no nginya ũrĩhĩtũka watho ũcokagĩra gĩothe, ũcokagĩra harĩa wambĩrĩirie. Ũhoro wa kwĩmenya na gwĩka ũguo nĩngũkwĩra thinacara nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga wokire gũkũ thĩ tondũ wa mũndũ mwĩhia ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ, na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo nĩ mũũru nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesu ngĩgũkaĩra, Jesu ngĩkũrĩrĩra, Jesu kĩnyita guoko kĩnjarĩrĩria andũ othe magĩkira. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu rĩrĩa warĩ thĩ wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo, tondũ ũrĩ mwarĩrĩria ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigua ũguo gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia ona ũguo kĩmenye Jesu we wĩ mwarĩrĩria. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, Jesu wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Na nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ wa magegania. Na ona twathiĩ mburĩki gũkũ gũtithiagwo mburĩki no gũthiagwo na mbere, nĩkĩo rĩngĩ ũkoragĩrĩra twakorwo tũrĩ on the move na twakĩgoca Ngai tondũ ti njũru tũkwaragia. Nĩguo. No cia Ngai. No cia Ngai. Na no cia ũhoro ũyũ mwega na tũgakĩenjera makĩria. Nĩguo. Kiugo kĩa Ngai witũ thĩinĩ wa Amosi 5 nĩho tũthomeirwo na nĩho tũheirwo nĩ Pastor Caro 5 kwambĩrĩria mũhari wa 3 na wa 4 na tũgĩkorwo tũgĩcũthĩrĩria andũ me haha kiugo-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩanjĩra nĩ amu rĩ Mwathani Jehova ekuuga ũũ Pastor Caro itũũra rĩrĩa rĩoimagarire andũ 1,000 no andũ 100 magatigara na rĩrĩa rĩoimagarire andũ 100 rĩtigarĩte o andũ 10 arĩa rĩtigarĩte o andũ 10 arĩa magagĩtigara a mbarĩ ya Isiraeli. Mwathani arogocwo. Atĩ itũũra rĩrĩa rĩarĩ andũ 1,000 makiumagara ũguo nĩ kuga nĩ gũtũmwo matũmirwo. Nĩ wega gũikaraga wĩmenyete. Nĩguo. Nĩ wega gũikaraga wĩtaũkĩ. Tiga kũrũmĩrĩra mũingĩ, tiga kũrũmĩrĩra gĩkundi, tiga kũrũmĩrĩra wĩingĩ, tiga kũrũmĩrĩra hau ũrona hena ũthaka na ũgemu wa mũthenya wa ũmũthĩ, no rũmĩrĩra Ngai, wĩiguithanie na Ngai. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩwe ũtũmaga aya maumagara me 1,000 nĩwe ũgũtũma aya 100 mahũndũ atĩ maumagarire 1,000 Karo. Na Bibilia ĩngĩ ndathoma nĩgetha ngũikĩrie rĩ yanjĩra atĩrĩ Pastor Caro atĩ Mwathani mwene hinya wothe ũguo ũrĩa ũraria rĩ ti mũndũ ithithi, ti kũrogotwo rogotwo, ti wa gwethererwo, nĩ Mwathani mwene hinya wothe. Ũguo rĩ aikarire gĩtĩ kĩa ũnene ekuga atĩrĩrĩ itũũra rĩmwe nĩ itũũra rĩmwe thĩinĩ wa Isiraeli. Ũguo ti Isiraeli yothe. Ũguo mũthĩ ũyũ rĩ no ũkorwo ti we ũrerwo, no nĩ kũharĩrĩria ũraharĩrĩria atĩrĩrĩ kĩrĩa kĩrarĩire kanitha mũna we wĩ mũhunjia waga kwĩmenyerera onawe no gĩkũrĩ. Nĩguo. Kĩrĩa kĩraninire bũrũri mũna nĩ tondũ wa waganu. Tũthomaga ndeto cia Sodom na Gomora na thaa ici tokorwo twaria ũhoro wa kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ na mũhunjia ũrĩa ũhunjagia ũguo na niĩ ndigwĩtigĩra kuga arĩa mahunjagia atĩ Old Testament tigana nayo, rũmĩrĩra New Testament, maũndũ ma Old Testament nĩ mathiru, rũmĩrĩra ma New Testament acio ona ndũkanamategere matũ maku, ũra na ume ta hĩndĩ kwĩna munĩko tondũ Old Testament nĩ kĩruru, nĩ kĩruru gĩa kĩa New Testament. New Testament. Ona New Testament nĩyo kĩruru kĩa Old Testament. Kĩa Old Testament. Ũguo rĩ niĩ ndũgamĩte handũ rĩ ta thaa ici ũikarĩte hau Karo rĩ hau hena kĩru, rĩu angĩmũrĩka kĩruru-inĩ kĩu kĩ hau thutha rũthingo-inĩ rĩ ithuĩ twĩ TV-inĩ na nĩ njũĩ nĩ mũrona kĩruru kĩu kĩ hau kanini kĩa Pastor Caro. Muona kĩruru kĩu ũguo design yakĩo rĩ definitely ũkamenya hena mũndũ kana hena kĩndũ, kana hena kĩndũ. Ũguo nĩguo maandĩko maya matariĩ. Na rĩrĩa ũkaigua mũndũ agĩkwĩra tigana na ũhoro wa Old Testament kana New Testament, ũcio mũndũ mweherere, ũcio ndarahunjia Ngai ũrĩa wĩ wa ma, ena Ngai yake ethondeke, tondũ nĩgetha maandĩko maya merĩ makinyanĩre ma Old na New Testament. Old Testament ĩkoragwo ĩ original, New Testament nĩ photocopy, na ĩgacoka nyingĩ ĩkagarũranio. Nyingĩ New Testament nĩ original, ĩno ĩngĩ nĩ photocopy. Ũguo ndũngĩmeherania tondũ kũrĩ ciugo ciarĩtio Old Testament ũgakora nĩ ciakinyanĩra New Testament, na kũrĩ maũndũ mekĩtwo na kũrĩa ũkamakora na kũndũ kũrĩkũ, na mothe mararia o ũndũ ũyũ Jesu Kristo. Jesu Kristo. Old Testament and New Testament, the main thing, it is Jesus Christ. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ Jesu Kristo. Ĩngĩ ũkwĩra atĩ ndarĩ mũciare, arĩ ũkuo. Nĩ kũrathwo arathĩtwo. Haha nĩ gũka oka in form of a person. A person. Nĩ Ngai woka atuĩka mũndũ. Nĩgetha eke. No arĩ ũkuo. Na kĩo kĩa Ngai nĩ kĩrauga. Nĩ Johana atĩ kuma ũkĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ oho. Na kiugo kĩarĩ Ngai. Na kiugo kĩarĩ Ngai. Na Ngai nĩwe warĩ kĩo. Rĩu rĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩeherania maũndũ macio merĩ. Rĩrĩa ũkaigua mũndũ agĩkwĩra ndeto cia tigana na Old Testament. Andũ nĩ maingĩrĩte atĩrĩrĩ atĩ we are in the era. Yes, we are in the church age. And the grace of God. No ti kuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ tũgũtigania kĩrĩkanĩro kĩu gĩkũrũ atĩ tondũ rĩu twĩ ihinda rĩa grace. Na ningĩ nĩ tuonire thĩinĩ wa ibuku rĩa Titus. Grace ya Ngai nĩ kĩ ĩkaga? Grace ya Ngai ĩkoragwo ho ĩtũteithĩrĩrie gũtigana na mawaganu. Exactly. The grace nĩ gũgũteithĩrĩria ĩtũteithĩrĩrie sustain to live, tũtigane na mawaganu mothe. To live in a righteous way. The grace of God. Nĩ ũtigane na wĩhia, nĩ ũtigane na maũndũ matagĩrĩire. Reke tũcoke haha, matikambĩrĩrie gũikia mahiga gũkũ. No na maikia mahiga, twakwĩra ũhoro wa ma. Ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra tigana na Old Testament, tigana na New Testament, ũcio menye arahunjia Ngai yake. Ti Ngai ũrĩa wandĩkĩ mũndũ wĩthondekeire ndini yake, mũndũ wĩna ndini yake na ena Ngai yake. Ũguo ũcio ũkamenya mũtirĩ ngari ĩrĩkũ na wamũrũmĩrĩra menya mũgathiĩ mwĩ ngiri no 100 nĩo magaki na nĩ arĩa magakorwo meiguĩte, nĩ arĩa magakorwo meiguĩte na marũgamĩte wega. Ũguo nĩ ũgwati atĩ andũ aya maroha rũgendo magathiĩ mbara-inĩ no tuma magathiĩ mbara-inĩ itũra rĩmwe thĩinĩ wa Isiraeli rĩ rĩgathiĩ mbara-inĩ na andũ 1,000. Ũguo matiraumagara gũthiĩ kũhoya, matiraumagara gũthiĩ gwĩka atĩa, mathiĩ kana gũikara ũguo gũstarehe, maumagara mathiĩ mbara-inĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai to kĩna ũregani na kũmatha kĩrĩa kũmatha Ngai. To kĩna ũregani na njĩra nene mũno na kanitha kanitha especially thaa ici, na ndikwaga kuga ũndũ ũcio, kanitha ĩ handũ haceke mũno. Twaga kwarahũka tũhoe andũ a Ngai harĩa tũrĩ nĩ handũ hanehoru mũno. This high time tũrũgame, tũrũgame na ihoya, tũrũgame harĩa tũbatiĩ kũrũgama, tũrũgame na njĩra nene mũno. To twaga mbara ĩrĩa ĩthugundĩtwo nĩ ũrĩa mũũru na mĩena yothe nĩ ũgwati. Ti kwega andũ a Ngai, ti kwega. Ithuĩ nĩ twauga nake mũrangĩri agĩkona ũũ erekeire itũra, ithuĩ nĩ twakwĩra ti kwe andũ mokĩre mahoe kanitha ũkĩrai mũhoe kĩrĩa kana kawara karĩa ndaimono agerete nako gakũrũa na kanitha nĩ ihinda rĩa kanitha mwarahũke. Ke tũhoe ta tũtanahoya rĩngĩ. Let's stop this nonsense cia kũrũa na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ke tũrũe na ndaimono. Rĩu twagĩrĩirwo kũrũa na ndaimono. Ke tũrũe na ndaimono. Tũrarũa ithuĩ. Tũrarũa ithuĩ. Kanitha na kanitha ũrĩa ũngĩ. Kanitha na kanitha ũrĩa ũngĩ mũrarũa nĩkĩ? Muorania kĩ? Na ithuĩ nĩ tumagarire. Nĩ tumagarire twaingĩra thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ. Andũ aya 1,000 na makiri nĩ tumagarire twaingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na rĩu thĩinĩ wa ũthamaki ũyũ wa Ngai rĩ, angĩkorwo tũtikwenda andũ matigwo marĩ andũ 10 kana 100 rĩ, twagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kĩ? Kĩndũ kĩmwe. Nĩgetha andũ aya tũhote kũmatwara kĩ? Muoyo-inĩ. Tondũ twĩ mbara-inĩ. Ĩni, tondũ twĩ mbara-inĩ na nĩ tumagarire na ũthamaki ũrĩa tũingĩrire, tũingĩrire twĩke atĩa? Tũthiĩ mbara-inĩ na nĩgetha tũgucie arĩa angĩ me mehia-inĩ maingĩre thĩinĩ wa ũthamaki ũrĩkũ. No rĩu angĩkorwo nginya arĩa me thĩinĩ nĩ kũmate tũrama tũgatigwo kĩrĩa maingĩrire marĩ ngiri no igana nĩmo matigare. Nĩo matigare. Aya 900 rĩ meku, kada aya 90 rĩ meku. It's very sad. Nĩ kũmathire na nĩkĩo Ngai arauga atĩ nĩekũrehe kĩ a shepherd ũrĩa ũkũrora kĩ mũrĩithi. Ĩĩ, nĩekũrehe mũrĩithi ũrĩa ũkũrora ng'ondu ciake. Tũu twatigire gũcirora. Ĩĩ, tondũ Ithuĩ tũroraga kĩrĩa kĩrauma he ng'ondu. Tũroraga kĩrĩa kĩroka, tũkarora ĩrĩa noru tũmĩke atĩa? Tũtiroraga ng'ondu. Aca. Tũrahe kĩrĩa kĩrauma he ng'ondu. Ĩĩ, kĩrĩa kĩrauma he ng'ondu nĩ gũciĩka atĩa? Ĩĩ, wona ĩno nĩ yoka, ĩno nĩ noru, ũgeka atĩa? Ũgathĩnja. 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 Ũkĩrora rĩ, gũtirĩ kĩndũ. Nĩ kĩeha kĩnene mũno. Na rĩu rĩ, ng'ondu ici nacio rĩ, igakorwo nĩ itihangĩki, nĩ itihangĩkire. Ũkaigua ũmwe akauga niĩ njĩrĩga kanitha ta mĩaka ĩigana. Ĩĩ, nĩ acokire na thutha. Ũrĩa ũngĩ kĩ, ũrĩa ũngĩ nĩ ahorire. Koguo kanitha-inĩ gũtigarĩte namba nini mũno. Nĩguo. Ĩrĩa ĩikarĩte ĩrũgamĩte. Nderwo atĩrĩrĩ, nĩ my producer harĩa, atĩ twambe tũikĩrie o ndagĩka ĩmwe, tũcoke tũcoke. Amen. Thank you. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma, mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunoria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thĩea-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunorio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thĩea, Ĩĩ. ũke ũkunorio, na ũkunorio, na ũkunorio rĩngĩ. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunoria, tondũ nĩ agũkunorĩtie. Eheria thĩea, ũke ũkunorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ mweri ĩmwe, Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja, kũkũ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya mweri ĩmwe, mweri wa mũgwanja. Ngai akũrathime, niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya mũgoka mwĩharĩirie gũkunorio, kwehererio thĩea, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda. Twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia, na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thĩea, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thĩea, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thĩea, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Twakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you so much. We are back na tũgacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ ona mothe. Na tũrĩ o kiugo-inĩ kĩa Ngai, nĩ mũini wa rwĩmbo akangenia ainaga nĩ ndoka kiugo-inĩ kĩa arĩa atheru ngene mahotanĩirwo nĩ Ngai arĩa matũĩ gũtiganĩria oye na kiugo kĩa mana kĩa ũthingu aya mana mwathani wao aya matiũĩ kũhotwo nĩ takĩ aya mahana mahana ta Jesu Ngai wao matiũĩ matiũĩ kũhotwo nĩ ta kuga atĩ nĩguo ũguo tiga kũmaka nĩ ũrĩa gũtariĩ thaa ici na ũrĩa kũhana na ũrĩa kũhana na ũrĩa gũikarĩte no nĩ kaba kwĩhokanga Ngai kĩo kĩa Ngai Pastor Carol kĩnjĩrire atĩrĩrĩ kana gĩatwĩra atĩrĩrĩ mũhari-inĩ ũcio wa ithatũ ĩkĩrĩkĩrĩria andũ 1,000 nĩ makaumagara mathiĩ mbara-inĩ no nĩ 100 makainũka nĩguo ũguo arĩa mathire tio mahũndũki namba ya andũ arĩa mathire tio mahũndũki nĩguo ũgĩkirwo rĩngĩ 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 rĩthiĩ ita rĩngĩ rĩthiĩ na andũ 100 no nĩ 10 magacoka nĩguo arĩa macoka 100 ingĩ macoka mauga nĩ tũthiĩ mbara ũrĩ rĩngĩ mahũndũke marĩ 10 ũguo rĩ o ũrĩa matukũ mathiĩte rĩ noguo kanitha ũthiĩte ũhinyĩrĩirio no kaga kĩndũ gĩtagwo mũgambo no nĩ mũgambo ũtarĩ ho mũgambo ũrĩ ho wĩho tondũ mũheani wa mũgambo arĩ ho arĩ oho na arĩ o gĩtĩ-inĩ kĩrĩkũ arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake arĩ o gĩtĩ-inĩ no gĩake arathamaka ndacenjetie tũkaina haleluya no ngathamaka rĩngĩ haleluya no ngathamaka rĩngĩ haleluya no ngathamaka rĩngĩ Jesu acoka no ngathamaka rĩngĩ ti haleluya no ngathamaka rĩngĩ ũguo rĩ ti mũgambo wagĩte tũnyite kĩu ti thauti yagĩte kĩu tũnyite tondũ mwene thauti nĩ mwene mũgambo ona mwene gũthamaka ũrĩa thamakaga ndacenjetie na ndegũcenjia na ndekũgarũrũka nĩ ithuĩ twathire tũkĩona tarĩ hinya witũ tũkĩnyihanyihĩrio kũndũ kũrĩkũ nyingĩ tũgĩthiĩ rĩngĩ tũkĩona tarĩ hinya wa icoka citũ nyingĩ tũkĩnyiha rĩngĩ tũgĩkinya namba 10 rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ thaa ici tondũ tũrĩ 10 rĩ na nĩ mbara na twakwĩra bũrũri thaa ici ti kwega rĩ especially thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho tũtirakwĩra ũhoro wa mbara ithuĩ atĩ cia mwĩrĩ aca tũtirakwĩra icio ithuĩ tũraria maũndũ ma nĩke tũkorwo twĩ very specific ithuĩ tũtirakwĩra ũhoro wa mbara cia mwĩrĩ cia mwĩrĩ ithuĩ tũrakwĩra ũhoro wa mbara cia kĩroho icio nĩcio tũragũtarĩria tije ti kwega ti kwega ona hanini atĩ na mahinda marĩa ũkona ta kwĩna thayũ menya gũtirĩ thayũ nĩguo hĩndĩ ĩyo nĩguo ũru ũkoragwo ũtũtutĩirie ko kĩu nĩ gĩkũyũ kĩega pro nĩguo ũraikaikia atĩ ũrĩa ũrĩa mũndũ pressure ĩkoragwo ĩkĩhũra rĩu ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo thaa ici nĩguo ũru ũhana ũraikĩria atĩa thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩguo ũraikĩria ũguo wetereire tu ũheo kanya nĩguo na mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kanitha ĩribũke maũndũ mathũke makĩria no tũrerwo kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko karo kwĩna mwĩhoko na Ngai nĩ mwega Nĩguo. twaingĩra thĩinĩ wa verse 4 Atĩ Ngai ekuga atĩrĩrĩ, arĩa mekũnongoria kana mekũmathĩra, rauga kũmatha kana kũnongoria nĩ megũtũra. Ĩĩ, arĩa mwathani egũkira egũkĩra andũ a Isiraeli atĩrĩrĩ, njokererai na nĩ mũgũtũra muoyo. Nĩ mũgũtũra muoyo. Koguo kwĩna mwĩhoko andũ aya ikũmi rĩ. Nongoriai. Ĩĩ, nongoriai. Andũ aya ikũmi nongoriai, ngwĩciria nĩkĩo Gĩkũyũ kĩega. Ĩĩ, nongoriai na nĩ mũgwĩka atĩa? Mũgũtũra muoyo. Rĩu koguo andũ aya ikũmi rĩ, hena mwĩhoko. Hena mwĩhoko. Kanitha ici ikũmi rĩ, hena mwĩhoko. Tondũ nĩcio ikũrehe revival. Nĩcio ikũrehe revival. Ici iratungatĩra Ngai na ũtheru na ũthingu na ũhoro wa ma. Nĩcio nĩcio Ngai egwĩka atĩa? Ekũhũthĩra kũrurumũkia kana kũrehe revival, urete ufufuo. Na kanitha wa Ngai ũtuĩke wa gũkĩra na njĩra nene mũno. Na ũthamaki wa Ngai ũtuĩke wa kũneneha na njĩra nene mũno. Koguo there is still hope. Tũtikone atĩ maũndũ nĩ mathiĩte ũguo mathiĩte. No arĩa mekũrũgama, ũtoguo ũrauga, aya ikũmi marũgama, mamathie Ngai, tũhoe Ngai. Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Nĩguo. Ĩĩ, nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa bũrũri witũ na maũndũ-inĩ maitũ ithuĩ kĩene. Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega na nĩ egwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Nĩguo. Ĩĩ, koguo nĩ kũrongoria Ngai. Kũrongoria Ngai. Na tũmũrongorie na kĩo. O ta ũrĩa maandĩko marauga thĩinĩ wa Jeremiah 29 verse 13 atĩ mũnongorie na ngoro cianyu ciothe. Twatua matua ma kũrongoria Ngai na ngoro citũ ciothe na meciria maitũ mothe, nĩ tũgũtũra muoyo. Kanitha nĩ ũkũrũgama, bũrũri nĩ ũkũrũgama, mĩciĩ nĩ ĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai atũteithie na atũhotithie ũhoro wa kũrongoria Ngai. Warongoria Ngai, tiga kũmaka nĩ the number ĩrĩa ĩho. Nĩguo. Ona kanitha-inĩ gwaku ndũkamakio nĩ namba ĩrĩa ĩho, tondũ no ũkorwo no ũrore kanitha wa neighbor wĩna andũ 2,000, gwaku kwĩna 100. Ni kũrĩ ũndũ ũmwe njugaga atĩrĩrĩ, thĩinĩ ndikũĩ kana nĩ harĩa kĩrĩa kĩmwana gĩathire gĩgĩkora matunda ti meru, gĩkiuga ona ti meru. Nĩ wa kabũkũ. Nĩ wa kabũkũ. Aremwo nĩ kũmakinyĩra me mũtĩ igũrũ. No rĩrĩ, no ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ na kũũmĩrĩria mũhunjia wĩ hau, ndũkarore namba ĩrĩa wĩ nayo. You continue to feed the flock. Thiĩ na mbere kũmahe kiugo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Namba ĩyo wĩ nayo. Na Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene, tondũ kiugo kĩa Ngai tũtirĩ ho atĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩ atwĩrire we Dan Karanja, Pastor Dan, waga gũkarehe andũ 200 nĩ tũkonana. Hatirĩ handũ twandĩkĩirwo ũhoro wa namba. Aca. Atĩ we ũgatwara 10, niĩ ngatwara 20. Aca. No tũrerwo twĩke atĩa? Tũhunjie kiugo kĩrĩa gĩkĩa ma. Ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ĩĩ, namba icio wĩnacio kana nĩ andũ 10. Kana nĩ andũ atatũ. Ĩĩ, kana nĩ andũ atatũ kana nĩ atano. Kana nĩ ũmwe. Jesũ Kristo angĩũka ta rĩu rĩ, nĩ makũingĩra thĩinĩ wa ũthamaki wa tene na tene. Kana nĩ ũmwe gũtigwo aya angĩ 10 gũtirĩ. Kĩũria kĩnene. No kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, rĩũkahobanĩrio ũhana atĩa? Nĩ kaba kwĩhoka Ngai na gweterera Ngai despite namba ĩrĩa ĩho. No kiugo kĩa Ngai kĩrangenia, kĩahũthĩra namba ĩrĩa nini mũno mũno, atĩ aya 10 manongoria nĩguo mũhari wa 4, tondũ Jehova ekũmwĩra mbarĩ ya Isiraeli ũũ, nongoriai arĩ niĩ, Aya 10 marongoria Ngai, aya 5 marongoria Ngai, aya 3 marongoria Ngai, nĩ mũgũtũra muoyo. Nĩguo. Ũguo gũtũra muoyo gwaku na gũtũra muoyo gwakwa kwĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Nĩguo. Tigana na rwĩmbo rwa andũ ũrĩa mekwaria. Maũndũ ma matukũ ma tene Pastor Carol 15 rĩ, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ mũhari wa mbere na wa kerĩ. Na rĩrĩ, roho wa Ngai ũgĩikũrũka ũgĩikũrũkĩra Azaria mũrũ wa Obedi. Roho wa Ngai ũgĩikũrũkĩra mũndũ wetirwo Azaria mũrũ wa Obedi. Ũguo rĩ, warongoria Ngai nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũharũrũkĩrio roho wa roho wake. Mũhari wa kerĩ, atĩ nake akiumagara. Ũguo waharũrũkĩrwo nĩ Ngai, ndũthiaga na mbere na gũikara hau. Aca. Ndũngĩikara hau. Ũndũ ũcio nĩguo ũrangenia. Atĩ Ngai akorwo warongoria Ngai akũharũrũkĩre na ũkauma thĩinĩ wa comfort zone, ũgathiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Atĩ akĩmũharũrũkĩra akiumagara gũtũnga mũthamaki Asa, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria tathikĩrĩria Asa, ona andũ aya othe a Juda na Benjamini, Mwathani nĩegũtũrania hamwe na inyuĩ mahinda mothe marĩa mũkũmũtũrĩra. Mwathani nĩegũtũrania hamwe na nawe na andũ aya othe a Juda na Benjamini, angĩkorwo nĩegũtũrania hamwe na inyuĩ mahinda mothe marĩa angĩkorwo inyuĩ nĩ mũkũmũtũrĩra, mwamũcaria nĩ mũrĩmuonaga, no mwamũtiganĩria nake nĩarĩmũtiganagĩria. Benjamini na Juda mũrerwo atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ na Isiraeli, Asa nĩaharũrũkĩrwo. Ũguo ti wĩingĩ ũtũmaga igũrũ rĩarie, ti ũtonga ũtũmaga igũrũ rĩarie, no nĩ ũthingu, no theru, no ũhoro wa ma. Tondũ harĩa ũrarongoria Ngai, ndũngĩrongoria Ngai wĩna Ngai ĩngĩ thĩinĩ waku. Ndũngĩrongoria Ngai wĩna Ngai cia mbete. Ndũngĩrongoria Ngai wĩna Ngai cia mahinya mangĩ wĩigĩire kĩgongona-inĩ. No nginya ingĩoya ikinya rĩa gũthiĩ kũrutũrũra Ngai iria ciĩ hau ndĩcigĩte kĩgongona-inĩ, njoe ikinya rĩa gũcirutũrũra kĩgongona-inĩ, ndĩcige na kũu, nĩgetha Ngai ũrĩa wĩ wa ma athamake kĩgongona-inĩ kĩu. Ũguo wĩ ũgũtua itua rĩa kũrutũrũra Ngai icio, wĩ mũhunjia ũrongorie Ngai ũrĩa wĩ wa ma, wĩ mũini ũtigane na Ngai cia igweta, ũcirutũrũre, ũrehe Ngai, kwambararia Ngai, wĩtĩkĩre kũrongoria Ngai ũrĩa wĩ wa ma. We nĩwe kiugo kĩa Ngai kĩrauga, wamũrongoria, wetĩkĩra kũhithanio nake, wetĩkĩra kũnyitithanio nake, nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Tũrarĩria ngoro ĩraigua nĩ kinyĩte mũico ihoya-inĩ, tondũ anahoya Ngai ti rĩmwe ti merĩ ona ti matatũ Pastor Carol, na akaigua ta igũrũ rĩkirĩte rĩtaramwarĩria. Rongoria Ngai, tiga kwĩyohithania tarai guoko Pastor Carol, tiga kwĩyohithania na andũ atĩ mũthiĩ mũkahoe Ngai. Rekia thiĩ ũhoe Ngai, rongoria Ngai wĩnyi wĩnyitĩre Ngai, menya Ngai ũrĩa ũrahoya. Nĩ rĩkinyaga kana nĩ hakinyaga a time ĩrĩa ũrathura na ũgacagũra. Niĩ nĩ ndacagũra kuma niĩ na ũmũthĩ, ii no nginya menye Ngai ũrĩa wĩ Theophilus nĩ Ngai ũrĩkũ. Wĩ ta mũndũ kĩũmbe, tiga kũrika tu o mũkebe-inĩ ũrike, ũhane kĩndũ gĩetirwo ekiura ati ũngĩenda gũkĩruga nĩguo nderagwo nĩ prodie nĩ kwarugĩire, atĩ ũngĩenda gũkĩruga kĩũra Ndũgoke ũgĩikĩtie maĩ-inĩ mahiũ. Aca ndũgũhota gũkĩruga. Gĩtirĩhĩa. Gĩthiaga nĩ kũra gĩkũra. No ũngĩenda gũkĩruga na njĩra ĩrĩa njega, igĩrĩra maĩ mahehu, ũkĩigĩrĩre nakĩo. Wakie mwaki. Atĩ o ũrĩa mwaki ũcio ũrathiĩ ũhiũhĩte, noguo kĩreira. Atĩ nĩ ũrugarĩ kwagĩa. Gĩgacenjia temperature yakĩo. Gĩgathiĩ kĩongereire temperature. Gĩtiramenya nĩ kũhĩa kĩreka atĩa. Kĩrahĩtũkĩra maĩ nĩ matherũkire, temperature yake nĩ ĩkinyire mũico. No agĩikio rĩmwe maĩ-inĩ mahiũ, nĩ kũrũga gĩgwĩka atĩa? Gĩkũrũga. No akĩambĩrĩria maĩ-inĩ mahehu, ũtwarane nakĩo bore o bore. Ndiĩ nĩ kũpurwo arugĩire niĩ. Mũtikanjũrie nĩ purwo wanjĩrĩte. Atĩ o ũguo noguo gĩgũthiĩ kĩhenagĩrĩ, tiga kũhana ũguo. Amba ũmenye, tiga kũhenerio na kawega kamwe atĩ tũmaĩ nĩ tũmahehu ũrike. Na kumbe nĩ maĩ ma gũkũruga, mathiĩ magĩakanaga o o kahora. Thuthuria Ngai ũrĩa wĩ handũ hau. Enjĩra Ngai ũrĩa wĩ handũ hau. Ũtarĩ ũreyohithania na mũndũ kana na andũ kana na kĩgongona. Amba ũmenye nĩ Ngai mũthemba ũrĩkũ wĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio. Tondũ Ngai witũ nĩ aragia. Ngai ũrĩa wĩ wa makaro nĩ aragia na nĩ eraga andũ ake na ndangĩreka ũtonye nduma-inĩ akĩmenyaga. Na nĩkĩo aharũrũkĩra mũndũ wetirwo Azaria. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩauga Azaria mũrũ wa Bedi amũharũrũkĩra na amwĩra umaga kinyia ndũmĩrĩri ĩno. Tondũ Ngai nĩ aragia. Ndaragĩria makiri ona winyika wa mũrongoria. Ngai ndathiaga na ũingĩ. No egũkwarĩria na no ũkũigua mũgambo wa Ngai Pastor Caro. Ngenagio nĩ Ngai nĩ tondũ Ngai ndathiaga na ũingĩ. Na ngenda mũno maandĩko marĩa maugaga atĩrĩ thĩinĩ wa ngwĩciria nĩ Proverbs atĩ kĩndũ kĩnini kĩna mũndũ mũthingu ka maũndũ manene. Andũ anini mena Ngai mekaga maũndũ manene thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na tũtirathiĩ na ũingĩ, tũtirathiĩ na maũndũ manene, no tũrathiĩ na Ngai. Ũyũ waharũrũkĩire Ahaziaru akĩmũharũrũkĩra, na rĩrĩa egũkũharũrũkĩra agakũnengera hinya, hinya wa kumagara. Ũgacemania na andũ anene. Ũgacemania na maũndũ manene, agagũtũma na ndũmĩrĩri. Koguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũraigua Ngai. Ti mũndũ wĩ nduma-inĩ, nĩ mũndũ wĩ ũtheri-inĩ, nĩ tondũ Ngai atwaranaga na ũtheri. Na hau ũtheri-inĩ nĩho egũkwarĩria, rora njĩra ĩno, tiga gũikara hau harĩ ikundi icio, umagara, nĩ tondũ hinya wake wĩ naguo, na mũgambo nĩ wĩiguĩte, ũrĩa ũrakũ direct nginya harĩa wagĩrĩirwo gũkorwo, ũrĩa ũragũ position harĩa wagĩrĩirwo nĩ gũikara. Na harĩa ũtagĩrĩirwo nĩ gũikara, roho wa Ngai na hinya wake ũcio nĩ ũrakwĩra atĩrĩ handũ haha tigana nao, umagara, uma. No ũkorirwo we yani thamiri yaku, tondũ roho mũtheru atwaranaga hamwe na thamiri. Na nĩwe kũiguithania ũndũ ũcio tigana naguo, ũndũ ũcio wĩke. Koguo thamiri yakorwo nĩ ũgũikara o ha? Ũgũikara o hau. Ndũkũhota kumagara tondũ ndũrĩ na kĩndũ. Thamiri nĩ nguo. Na koguo ĩgũikara o harĩa hena kĩ? Harĩ ona gĩkuũ. Harĩ ona gĩkuũ. Hatirĩ na muoyo. Hatirĩ na muoyo handũ hau. Koguo mũrata witũ, ũkĩra angĩkorwo wĩ handũ hatarĩ na muoyo, handũ hatarakwerekeria thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, nĩ ihinda rĩaku matarĩ munĩko kĩ? Kũrĩ. Tarĩ munĩko kũrĩ. Ũkarongorie, ũkanyitane na andũ aya 10. Nĩ tondũ andũ aya 10 hena mwĩhoko. Nĩguo. To Ngai nĩwe ũheaga andũ mwĩhoko. Nĩwe ũheaga andũ mwĩhoko. Hena mwĩhoko. Kiugo kĩa Ngai kĩrangenia ĩ. Kĩrauga atĩrĩ, atĩ kwa ihinda iraya, Pastor Caro, Aisiraeli matũraga matarĩ na Ngai ũrĩa wa ma. Ningĩ matiarĩ na athĩnjĩri Ngai a kũmaruta maũndũ, ona matiarĩ na watho wa kũrũmĩrĩrwo. Kwa ihinda iraya matũra matarĩ na Ngai ũrĩa ũrĩ wa ma. Matũrĩte nduma-inĩ. Maũndũ marĩa mekaga nĩ maũndũ o ma nduma. To matiarĩ na kĩ? Na andũ arĩa meciragia atĩ nĩo maramatongoria kana nĩo maramatwara gacĩra-inĩ karĩa kega, nao muoroto wao mũnene nĩ gũtongoria andũ aya kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire. Maramaingĩria. Matongoragio nĩ itumumu. Atĩ tondũ Gĩtumumu matũire. gĩgũgũtongoria rĩ, na Atĩ ũgwĩka atĩa? ngũnyite guoko Na na ndirona, ndũrona. na we ndũrona. Ithuĩ tũgũkĩgwo. Kuo kũrĩ andũ maratongoria andũ thaa ici makiuga maraingĩra thĩinĩ wa eternal life, ũthamaki wa Ngai wa tene na tene, no kũrĩa maraingĩra marathiĩ kũ? Iherero. Iherero-inĩ. Wĩ nĩ nĩkĩo tũrakwĩra tiga gũikara hau ũguo ta wakinyire matu-inĩ. Kanitha ti matu-inĩ. Aca. Thuthuria Ngai ũrĩa ũrongoragio kĩgongona-inĩ kĩ. Thuthuria Ngai ũrĩa ũrongoragio handũ-inĩ hau. Nĩ niĩ ndiĩtigagĩra ngĩra andũ ũguo. Thuthuria Ngai ũrĩa thĩinĩ wa Pastor Da. Nĩ Ngai ũrĩkũ? Tondũ Ngai waku nĩ egũkwĩra. Angĩkorwo Ngai wa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa ti wa ma. Na akwĩra tiga kũgucio ngĩumagare. Aca. We nĩ wewe? Werũ. Werũ. Tigana ũcio ũngĩ, thiĩ ũmũhoere wĩna hau nja. Ngai nake amũhingũre maitho. Mathani arogocwo. Amen. Kĩo kĩa Ngai kĩrangenia. Atĩ ĩtiramakania ũngĩkorwo ũtũrĩte nduma-inĩ ihinda rĩigana atĩa. Ĩtiramakania ũngĩkorwo atĩ matũraga matarĩ na ningĩ matiarĩ na athĩnjĩri Ngai a kũmaruta maũndũ. Tondũ arĩa meho marahunjia nda cia nda ciao, marahunjia ũhoro wa gũthere kwao, marahunjia ũhoro wa igweta rĩao, o kwenda tu handũ ha gũtũgĩrio kwambarario maiguĩkane no marambarario. Matirĩ na bata na ng'ondu ici. Matirĩ. Matirĩ na bata wa kũmaingĩria muoyo-inĩ. O mena muoroto. Mena bata wa hau. Mũtũrĩre wa hau. Mena muoroto ũrĩa menaguo. Na mena mũbango ũrĩa menaguo. Kĩũria kĩnene rĩ nĩ atĩrĩrĩ, we na niĩ rĩ nĩ tũgũtaũkwo, nĩ twĩkwĩmenya nĩ hatũrĩ, tũtariĩ atĩa, tũikarĩte atĩa, na twanjie kũrongoria Ngai ũrĩa wa ma. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhoto. Na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Tondũ waga kũrongoria Ngai ũrĩa wĩ wa ma, ũhoro nĩ atĩrĩrĩ, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nũ ũgwĩkorerera ruo-inĩ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ kaba ũngĩtua itua rĩega na itua rĩrũmu rĩa kwĩyohithania, rĩa kwĩnyitithania na Ngai ũrĩa wĩ wa ma. Amen, Pastor Carl. Rĩrĩa tũkũrongoria Ngai ũyũ wa ma, tondũ rĩrĩa ningĩ mũndũ no arigwo atĩrĩrĩ, rĩu ingĩhota atĩa kũrongoria Ngai ũyũ wa ma? Ingĩhota atĩa? Mũndũ arongoragia Ngai ũyũ wa ma atĩa? Mũndũ arongoragia Ngai ũyũ wa ma na gwĩthomera maandĩko. Na kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩrĩa kĩrahunjio kũrĩ ũrĩrĩ, nĩ kĩrahunjio kiugo kĩrĩa kĩa ma. Kana mũhari nĩ ũranyitwo ũkagarũrwo. No menya kiugo kĩanjirie kũgarũrwo hĩndĩ ya Edeni, mũgũnda wa Edeni. Shaitani akĩũria ũrĩa atĩ Ngai kweri nĩ augire, atĩ Ngai augire mũtikarĩe itunda rĩa mũgũnda, mũtikarĩe itunda ona rĩrĩkũ. No igua. No Ngai augĩte atĩrĩrĩ, arĩ na kĩrĩa erongoreirie. Augĩte atĩrĩrĩ, no mũrĩe matunda mothe mũgũnda, no rĩrĩa mũtigeke atĩa? Mũtikarĩe. Shaitani rĩrĩa okire, erire Ivu atĩrĩrĩ, ũrore kuogora kiugo kĩambĩrĩirio kũ? Ti hĩndĩ kĩambĩrĩria. Ti hĩndĩ kĩambĩrĩria, Pastor Dan. Ũguo. Kũrakara. Tondũ andũ acio megũtũra ho. Megũtũra ho. Shaitani arĩ We ona nĩwe andũ ake. wĩikare wĩikĩte atĩa? Wĩiguĩte. Wĩ very spiritual alert. Na nĩ ũrethomera kiugo. Shaitani okire akĩmwĩra atĩrĩ, atĩ Ngai araugire mũtikarĩe itunda ona rĩrĩkũ, mũtikarĩe mũtĩ ona ũrĩkũ wa matunda. Na merirwo marĩe. Ngai No kĩrĩa nĩkĩo mũtakarĩe. erire Adamu mũrĩe kĩ? Matunda. No ũrĩa mũtigeke atĩa? Mũtikarĩe. Nake Shaitani akĩũka akĩ? Akĩgarũra. Mwĩrirwo mũtikarĩe. Mwĩrirwo mũtikarĩe atĩ itunda ona rĩrĩ? Na rĩrĩkũ? Rĩu kwoguo rĩ, Nĩ wagĩrĩirwo kũrora atĩrĩrĩ kũndũ gũkũ ndĩ kiugo gĩkĩ kĩra Ũguo parrot karot anauma hau nĩ kuga ndaimono ĩyo no yoe mandĩ ĩni tondũ akĩmenyeire. Ĩĩ, akĩũĩ nĩ aramenya na nĩ aramenya nĩ gũtwist aratwist kiugo. Na ti atĩ nginya kĩrĩa matimenya magĩtwist kiugo, maratwist mena kĩrĩa gĩa kũhenereria nĩgetha manyite, nĩ ta ũrĩa ũikagĩria ngũkũ mbembe nĩgetha ũmĩnyite ũmĩthiĩ ũkamĩthĩnje. Koguo rĩ, caitani nĩ arĩ na ũndũ ũcio wa gwĩka atĩa, nĩ kũhenereria na kũgarũra kiugo nĩgetha maingĩre thĩinĩ wa gĩterenge. Na no magĩkirie atĩa? Nĩ makĩingĩrire. Koguo rĩ, mũrata wa Ngai, ndũkaingĩre Na nĩkĩo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kũrĩ kũndũ ũrĩthiĩ, niĩ ũngĩũka atĩ ũrenda tũmbicanĩre kiugo kĩa Ngai rĩ, niĩ nĩ gũkirĩra gũkũ. Ĩĩ, hatirĩ bata wa kĩrĩa. Niĩ tũtikũmbicanĩra kiugo kĩa Ngai. Wĩtĩkio ũrĩa wĩtĩkĩtie tũgacemanĩria igũrũ. Ĩĩ, nani njĩtĩkie ũrĩa njĩtĩkĩtie. Tũgacemanĩria. We thiĩ, nani gũthiĩ. Aho tũgacemanĩria gwaba. Gwa baba. Ĩĩ. Niĩ tũtigũtinda tũkĩhũhania nĩ tondũ wa kiugo. Ndwĩtĩkie. Nani njĩtĩkie. Tigana na wĩtĩkio wakwa, reke ũndware kũrĩa ũkũndwa. We ĩtĩkia waku. Koguo rĩ, ke tũrongorie Ngai na gwĩthomera kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, tondũ tũtiĩhĩngĩcĩka. Nĩ ũkũigua kĩrĩa mũhunjia ũyũ nĩeka atĩa, ai handũ hau ningĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo na kĩrĩa gĩkĩ gĩa discernment spirit, nĩ ũkũ discern ũkaigua ai aca haha rĩ, tigo njagĩrĩirwo gũkorwo. Na mũndũ maũndũ macio mothe mamenyekaga harĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa meri ya roho. Ya roho. Ũtarĩ thĩinĩ wa meri ya roho wahĩngĩcwo no ũrĩhĩngĩcĩka. Kĩu nĩkĩo kĩambĩrĩria. Ũrerwo Mwathani arauga ũhinge ritho rĩmwe ũkahinga. No ti Ngai waria, nĩ mũndũ wa? Nĩ mũndũ waria, nĩ mũndũ weka atĩa? Ngai arotũiguĩra tha. Ndĩrenda wone the other part of him. Nĩ tondũ rĩu nĩ wara, nĩ kwĩhithania ũguo nĩgetha rĩrĩ ndũkũ nĩ ekũingĩrania ũguo, yani ndĩrakwĩra nĩ wara, tondũ mũndũ nĩ akoragwo akĩmenya kĩrĩa ndĩrenda nĩ gĩkĩ, no ngũka ngathĩkania ũguo nĩgetha ũndũ ũyũ ũingĩranio. Ũguo rĩ, Caitani ndathire na agĩthiĩ na andũ ake. Atigire andũ ake kũndũ kũrĩkũ? Na no moĩ mandĩ? Nĩ moĩ mandĩko. Na no marahunjia. Piũ piũ piũ. Ũguo ndũgatahwo nĩ mũndũ kũmenya mandĩ. Ĩĩ, nĩ kũmenya mandĩko. Macio matigagũtaha. Tondũ no ũkorwo moĩ. Na warũgama kwaria, ũraria ũrĩa gũtarĩ. Ke twĩrirĩrie gwĩka atĩ kũihũrio na roho wa Ngai, toguo aihũririo nĩ roho wa Ngai na akiumagara na agĩtwara ndũmĩrĩri. Na koguo kĩrĩa thĩinĩ wa Acts 1:8 atĩ roho wa Ngai ũgĩka atĩ roho wa Ngai rĩrĩa ũkũmũharũrũkĩra nĩ mũkũgĩa na hinya. You shall receive power. Power to discern, power to do everything. Wĩna roho wa Ngai. Na nĩkĩo ũrĩa Paũlũ thĩinĩ wa Acts ngucia nĩ 19 aroria atĩrĩrĩ, andũ aya rĩ nĩ maihũririo na roho. Did you receive? Were you baptized by the Holy Spirit? Tondũ nĩ onire andũ a mena kĩ? Nĩ agĩire na nganja na andũ acio Paũlũ. Ai, andũ aya kweri rĩ, mwarecivire ũbatitho ũrĩkũ? Makiuga mabatithirio na ũbatithio wao wa Johana wama. Kĩmenya rĩu aya nĩ ngũmomba moko meke atĩa? Maihũru nĩ matigĩtie gacigo. Nĩ matigi koguo gwĩ kĩndũ onire Pastor Dan. Paũlũ gwĩ kĩndũ nĩ matigĩtie. Woi, Ngai arotũiguĩra tha atĩ mũndũ nĩ ekwĩrirĩria, kĩ andũ merirĩrie kũihũrio. Na nĩ nĩ ũhoro wa ma tondũ no ũmũthĩ ũyũ rĩ, kũrĩ mũndũ ũngiuma handũ kanitha agoka agakwĩra ni Pastor Dan rĩ, kũrĩa ndĩrarĩ rĩ, I was a praiser, I was a worshipper, ndarĩ na position nene mũno, but Warora mũndũ ũcio na wathikĩrĩria na ũkaigua ngoro yaku nĩ yagĩa nganja na ũndũ ũrĩkũ ũmenya atĩ na thĩna reke tũhoe Ngai atũteithie na nĩ ũkũ resume your position. Wahoya Ngai rĩ ũkaigua ũkĩrwo atĩ ũcio ndabatiĩ ona gũkuhĩrĩria kĩgongona, abatiĩ gũcoka Sunday school wambe arutwo gũthaitha Ngai nĩkĩ, kũhoca Ngai nĩkĩ, kũhoya Ngai nĩkĩ. Rĩu ĩkorwo gũtũmĩtwo kwĩ Dani, nake Dani nĩ erwo agũcokie Sunday school athiĩ agũbundithie gwĩka ũguo nĩ gwĩka atĩ we korwo ndũrenda gũbundithĩka no moko ũgũikie uge ha wahota atia kũnduta harĩa ũnjokie njoke gũkũ njĩre atĩ njoke kũrĩa nathani niĩ wĩra ũcio ndikũruta ndĩ ndathiĩ. Ũgathiĩ ũgakora mũtungatĩri akora mama pastor, mama ya you are a pastor, wow thank you, Ngai akũrathime, Ngai akũrathime. Amen. Atirĩ na thĩna mũgakĩaria arenda ũmũhe position ya kũu no we wahoya ũkerwo mũndũ ũyũ ekũraihu mũno nĩ atigĩtie handũ gũkinyanĩra. Kamwĩra my brother ndĩrenda ũthiĩ ũbundithie Sunday school, akora niĩ kũu ndiĩtĩtwo, niĩ ndirĩ na neema na neema kai niĩ ngwĩre niĩ kũrĩ ũndũ ngoragwo njugĩte thĩinĩ wakwa atĩrĩrĩ, ona Ngai angĩkandwara level ĩrĩkũ niĩ ciana ciakwa ũrĩa twaragia nacio niĩ mũtikanandunye kĩrĩa gĩakwa na ciana mũtikana level yani ya kĩrĩa tondũ gũthiĩ gũthomithia Sunday school rĩ niĩ nĩ ũngĩthiĩ ngathomi na ũkaigua wega biũ biũ biũ. Nĩkĩ kĩngĩtũma mũndũ aigue ndegũthiĩ gũthomithia Sunday school? Kĩu nĩ kĩndigithagia mũno na ĩyo ĩkoragwo ĩ first qualification harĩ Ngai. Ũngĩremwo nĩ aya anini ona arĩa anene tigana nao tondũ ũngĩmaho tondũ ũcio nĩguo kanitha wa rũciũ. Yes. Na no nginya wambanĩrĩrie naguo handũ ũiko wĩ mũhunjia wanaremwo nĩ gũbundithia Sunday school menya andũ kũribaĩte ona ũcio mũnene tigana naguo, tigana naguo. Angĩkorwo ndũkũhota gwĩka atĩ ngoro tondũ ndũkũhota aya anini ona acio anene tigana na niĩ rĩmwe nĩ njiguaga nĩ ndaikara na ngathiĩ ngathomithia ciana mũno Sunday school tondũ nĩ ũkwenda kũmenya atĩrĩ ciana ici nĩ irakũra nĩ ireka atĩa. Kaba kwĩhoka Ngai. Pastor Karo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ Isaia 55 na ndĩrona mathaa nĩ mathirire mũhari wa 3 tiga tegai matũ mũthikĩrĩrie na mũke harĩ niĩ, ũkai harĩ niĩ na nĩ mũgũtũũra muoyo. Tegai matũ na mũthikĩrĩrie. Ũguo watega matũ nĩgetha wĩigue mũgambo wa Ngai, ũtetega gũtũ ndũkũigua mũgambo wa Ngai, ndũkũigua agĩtana na agwĩtana ekuga atĩ nĩ mũgũtũũra muoyo. Watega gũtũ watega nĩ ũkũigua mũgambo wa gũtũũra muoyo. O gũtũ gũkũ nokuo kwarĩirwo kwerwo nĩ ũgũkua na no kuorerwo gũtege ũthikĩrĩrie wĩigue ũrĩa Ngai akiuga nĩ ũgũtũũra muoyo. Rĩu ũgũthikĩrĩria kĩrĩkũ? Nĩwe ũgũcagũra kĩrĩa ũkũigua, nĩwe ũgũcagũra. Nĩ ngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra na inyuĩ na ndĩmũhe irathimo iria nderĩire Daudi. Nĩ ngũthondeka kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra na inyuĩ na ndĩmũhe irathimo iria nderĩire Daudi ndungata yakwa. Ũguo nĩ kũrĩ na ciĩranĩro na ciothe igũkinyanĩra angĩkorwo nĩ ũgũtega gũtũ. Matũ macio rĩ ũtegeire gũthikĩrĩria, matũ macio rĩ ũtegete ũigue kuma kũrĩ o. Niĩ no ũthikĩrĩrie at the end of it ũtuĩke disappointed tondũ ngũrĩkĩrĩria na gũkũruma tondũ ndĩ mũndũ ngũgũteithia ngĩrĩkĩrĩria ngũcinwo tondũ ndĩ mũndũ. No wathikĩrĩria Ngai nĩwe ũĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrenda, nĩwe ũĩ kĩrĩa ngoro yaku ĩrenda. Twarĩkĩrĩria gũkwĩra wĩhoke Ngai, tiga kũmakio nĩ wĩingĩ, tiga kũmakio nĩ ũnene, no giĩka nĩ tondũ wa kwĩyũria ciũria ici, hihi rĩ ndĩ gatagatĩ-inĩ karĩa igũrũ rĩrenda gũtungatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩria mũndũ wetirwo Azaria mũrũ wa Obedi, amwĩra umagara thiĩ ũgacemanie na mũthamaki wa Asi. Ũmũhe ũhoro ũyũ na ũmũhe ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ĩno. Ũguo rĩ, nĩ kũrĩ na Azaria warahũrĩtwo oke gũkinyĩrĩria ndũmĩrĩri. Azaria ndendagwo tondũ rĩngĩ aumĩte karũũru-inĩ gataramenyeka. Azaria ndendagwo tondũ rĩngĩ aumĩte itũũra-inĩ rĩtarĩ ngumo. Azaria ndendagwo tondũ rĩngĩ ona ti mũthaka, ona ndoĩ kũmachithia ta Pastor Dan. Azaria ndekwo tondũ ona nyama ndangĩihũria mũkuha. Azaria ona bũrũri-inĩ wa Kenya ndarĩ ngumo, ona ndarĩ rĩtwa, aca. No tiga kwenda kũmenya kũrĩa aumĩte, we menya ndũmĩrĩri ĩrĩa amĩre kũrĩa aumĩte ti gwa bata. No thikĩrĩria ndũmĩrĩri, thikĩrĩria ndũmĩrĩri ĩrĩa akũrehera. Na reke ngwĩre ũndũ, tiga kũmakio no ũmũthĩ ũyũ igũrũ rĩngĩkũhe ndũmĩrĩri ya mũthamaki witũ, nĩrĩo rĩgũthondeka njĩra ya gũkinyia ndũmĩrĩri. Amen. Nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũgacemania na mũthamaki. Ũmũthĩ ũkarũ Ngai agĩkũhe mũrigo, akũrehera Bishop John ndũmĩrĩri, ndũka kũgiĩka atĩ ũkĩnginyĩra ndani nĩgetha ũkinye he Bishop John gĩthire. Aca, igũrũ no rĩgũthondeka njĩra, ũgũthiĩ ũgũtũngane nake pa. Ithe Azaria ndaheo ndũmĩrĩri, aumagare macemania nao na mũthamaki bara amũhe ndũmĩrĩri. Ũguo ya Ngai nĩwe wĩthondekagĩra nje, ti mũndũ wĩthondekagĩra. Karo ndũgĩtwĩre ciugo cia mũico o ndagĩka ĩmwe. Nĩ ũrĩa ngwĩra athikĩrĩria aitũ kũrĩa guothe maratwĩrorera, rongoriai Ngai na nĩ mũgũtũra. Mũgũtũra thĩ ĩno na thayũ, na nĩ mũkona Ngai mwatũra mũrongoretie Ngai na mũikarĩte thĩinĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩ mũkona Ngai na nĩ mũgatũrania hamwe nake matukũ matarĩ mũthia. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Thank you so much. Ngai wa muoyo tũrĩa mũrathimĩte, amwendete na amwĩkĩte maũndũ mega. Kaba kwĩhoka Ngai, kaba gweterera Ngai, na kaba gũcũthĩrĩria Ngai, na kwĩyohithania na kwĩnyitithania na Ngai. Ngetwo Pastor Dan, tabarĩra ti ĩngĩ nĩ ya thigari cia Jehova. Ĩrĩa ĩgũkinyagĩrwo mũthenya wa Jumamothi kuma thaa 1 tũgathiĩ nginya thaa 3 na nĩ twakinya mũthia, na tũtingiuma tũtakũririkanĩtie mũthenya wa Friday. Nĩ Friday mweri 1, twĩna igongona rĩnene mũno kũrĩa Njatha-inĩ. Koguo karibuni sana mwena ũrĩa wa Marurui. Wakinya hau no ũkuona waingĩra na barabara ĩyo ĩthiĩte kũu Ngomongo. Nĩ ũgũkora kĩrĩa transformer kana kĩrĩa kĩa Safaricom, booster ya Safaricom twĩ hau ũguo. Ningĩ no ũngĩũria andũ a nduthi, a tuktuk, nĩmekũringana na kũrĩa ũgũkorwo umĩte. Ona wakinya 44 hau ha maguta, woe nduthi no ĩgũgũtwara Theophilus Church Njatha-inĩ. Koguo tũgacemania kũu tene, na nĩ njũĩ nĩ tũkarathimwo hamwe nĩ ũndũ igũrũ nĩ rĩharĩrĩirie maũndũ mega. Thank you. Rathimwo mũno nĩ Ngai. Nĩ next week on Friday. Nĩ Friday next week. Thank you so much. Nĩ mweri 1 next week on Friday. Ũke tũmathie Ngai, ũke tũtunga tũgoce Ngai, tũkĩhoera bũrũri ũyũ witũ tondũ ti kwega thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Kĩrĩa gĩthugundĩtwo na gĩkaharĩrĩrio nĩ ũrĩa mũũru. Nĩ ihinda rĩa hoi marahũke, athaithi Ngai marahũke, aini atungatĩri twarahũke, tũhoe especially ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ. Ti Ngai atũhe ũrĩa tũrenda, Ngai atũhe atongoria arĩa mena ũhoro wa wĩtigĩri Ngai thĩinĩ wao. Ndagĩka ĩmwe kando ndũgĩtũhoere. Mũthingu, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩu watũhe. Thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani kĩrĩa gĩtũragia mũndũ muoyo, atĩ maya mothe nĩ magathira no kiugo gĩaku gĩgatũra tene na tene. Tũteithie gũkwaragia kiugo gĩaku Mwathani Ngai o ũrĩa wendete, mũthamaki wa thamaki. Rathima mũthikĩrĩria kũrĩa guothe atwĩrorera, kũrĩa guothe arĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai the Ngai Mũriũ Ngai Roho Mũtheru kĩmũkinyĩrĩre. Rathima studio ĩno ya Theophilus TV, producer arĩa tuma nao na ũmarathime no meke wega. Rathima Rathima Bishop John Githire na Reverend Recho arĩa aciari aitũ a kĩroho, arĩa o founders, mũthamaki mwega, meke maũndũ mega na motugi. Theophilus Church arĩa hothe yarũma, marathime na ndungata iria itungataga igongona-inĩ ciothe iria ihandĩkĩte thĩinĩ wa Theophilus Church, marathime no meke maũndũ mega na acirika othe. Ngai, ndamaneana guoko-inĩ gwaku kũrĩa kwĩna hinya na ũhoti, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen. Thank you so much. Ngai wa muoyo mũrathime, amwende na amwĩke maũndũ. Ũkĩũria gĩothe ũngĩkorwo wĩ nakĩo, you can use the number on the screen ya 0721 237 982, 0722 470 554 44, 0720 443 464. No ũhũthĩre namba icio, be it a sacrifice, be it an offering, ũrenda kũmĩruta, hũthĩra namba icio kana paybill number ya 41981, nĩgetha ũtunga ũngĩenda kũnyitĩra ũtungata ũcio na njĩra ĩyo, na Ngai nĩ ekũmũrathima na nĩ ekũmwĩka maũndũ mega. Rathimwo-inĩ Ngai. Till next time, tuge Ngai witũ amũrathime na amwende na atũre amũmenyereire na amũgitĩrĩte. Gitĩrwo nĩ Ngai na mũmenyererwo nĩ Ngai. Thank you so much. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ angĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunũria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, we wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩ mũthenya tũragwĩtĩra, mũthenya mwega ma mũthenya mũnene ũrĩa Ngai athagathagĩte wa gũgũkunũria mathĩna-inĩ, mĩrimũ-inĩ, thieya-inĩ, mathirĩ-inĩ, ũtũmwo-inĩ, ona kĩoho-inĩ o gĩo gĩothe. Nĩ mũthenya mũnene tũgakorwo naguo wa gũkunũrio moritũ-inĩ maitũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Eheria thieya, Ĩĩ. ũke ũkunũrio, na ũkunũrio na ũkunũrio rĩngĩ, Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũkiuma kuo 1 mweri wa 7, nĩ ũgũthiĩ ũkiugaga Ngai nĩ mũkunũria, tondũ nĩ agũkunũrĩtie. Eheria thieya, ũke ũkunũrio nĩ kiugo kĩa Ngai. Nĩ 1 Friday ya 1 mweri wa 7, kũkũ Theophilus Church, Njatha-inĩ, Marũrũi. Ririkana nĩ Friday ya 1 mweri wa 7. Ngai akũrathime. Niĩ nĩ ngakorwo kuo. Niĩ Bishop John Gĩthirĩ ngakinya tene. Aha, amen. Na Amen. tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, oro hamwe na kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus a television members, kanitha wa Theophilus churches. Oho nĩ tũgakorwo oro hamwe na mũrata waku ũrĩa ũkamũrehe. Na mũgĩkinya, mũgoka mwĩharĩirie gũkunũrio, kwehererio thieya, nĩgetha twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai witũ arenda, twĩnyitĩre ũthamaki wa Ngai witũ. Nĩ mũtongu, nĩ wohoraga, nĩ ũhonagia na nĩ ũteithagia andũ arĩa meharĩirie kweheria thieya, meteithĩrio nĩ Ngai. Eheria thieya, tũrathimwo nĩ Ngai. Eheria thieya, ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Amen. Ĩno nĩ Theophilus TV. Mũra